Rĩu kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nginyagia mũico wa mweri ũyũ mũndũ ũtaneyandĩkithia ta mũikia wa kura thĩinĩ wa mĩhang'o ĩrĩa ĩratirihirwo mũthenya wa ira wadi-inĩ ciothe 145 guothe bũrũri-inĩ no athire wabici-inĩ nene ya IEBC thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge nĩguo eyandĩkithie mbere ya mĩhang'o ĩno kũhingwo kaimana mbere ya gĩthurano kĩnene mwaka ũyũ. Ũũ nĩ thutha wa wandĩkithia wa aikia a kura nginya matũũra-inĩ ikĩrĩa kĩraya kerĩ gũtirihwo mũthenya wa ira kũrĩa irathiaga na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 3 guothe bũrũri-inĩ. Ũyũ arĩ Professor Abdi Guthie, Commissioner wa IEBC. This exercise will continue in those 290 constituency offices across the country. And they can do new registrations. They will also do transfers. They will also do change of particulars. Thutha wa mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura kũrĩka, IEBC ĩgwetha kambuni ĩrĩa ĩkũheo wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima rejista yake, kũrĩa kambuni iria irenda wĩra ũcio igũikia mahoya rĩngĩ thutha wa marĩa maraikĩtie gũkanjwo. The information we have is that there was no responsive bidder to the extent that he could be commissioned to, he could be awarded to commission the exercise. And for us, it's not a big hitch if we can, I'm sure there are other options within the Procurement Act to fast track the process. Kambuni iria ikaheo wĩra ũcio igakorwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene gũthũrima rejista ya aikia a kura hamwe na kweheria marĩtwa ma andũ arĩa marĩkĩtie gũkua na kũmĩrũngĩrĩra ũrĩa ĩbatiĩ nĩguo ĩkahũthĩrwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene mweri wa kanana. Mĩhang'o ĩno yarĩkĩrĩra kamĩtĩ ya IEBC mĩeri ĩrĩ mbere ya gũthũrima nĩ ĩkahingũrĩra mũingĩ mweke wa gũthũrima marĩtwa mao ta ũrĩa marĩ rejista-inĩ mbere ya gũcabithio rita rĩa mũico ũrĩa makahũthĩrwo mũthenya wa gĩthurano. Na marute wĩra mwega tondũ gĩthurano nĩkĩrabatara gĩkorwo kĩna waraganu na ũma. So ũrĩa ingiuga nĩ kuga atĩ IEBC rĩu menderee kũharĩrĩria ũhoro wa gĩthurano tondũ rĩu nĩtũkuhĩrĩirie na maheane guidelines ya ũrĩa siasa ici igwĩkwo nĩgetha tũtikone siasa rĩu igĩkwo cia mbara na maũndũ maingĩ. Mũrigo ũcio twatigĩra IEBC. Mũthenya wa ũmũthĩ IEBC nĩ ĩratanya kwanĩrĩra namba ya andũ arĩa marandĩkithirio thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ thutha wa ikereka rĩa mbere kwandĩkithia andũ mirioni 1.5 kũrĩa maratanya kwandĩkithia aikia a kura erũ mirioni 6. Oho IEBC nĩ ĩratanya kuongerera namba ya aikia a kura kuma mirioni 19,600 arĩa maandĩkithĩtio mwaka-inĩ wa 2017 nginya mirioni 25 mwaka-inĩ ũyũ.